Mũgũnda-inĩ wa Peter Muchemi, mĩhang'o ya kũgetha ngandania nĩyo ĩrathiĩ na mbere. Nĩ ũrĩmi Muchemi akoretwo agĩtwarithia kwa ihinda inene, na nĩ biacara arauga ĩkoretwo ĩkĩmatwara wega na mũtumia wake. Nĩrutĩte wĩra ũcio na njĩra nene, tondũ nĩ ngoragwo na mĩtĩ mĩingĩ ta 200 ma ite, na mothe nĩngethaga na nĩngethaga kĩndũ kuma 4,000 nginya 5,500. No to tu mararaha ũrĩmi wa macadamia, kuona ona Joseph Macharia nĩ arauga wega wa ũrĩmi ũyũ. Pecha mambia ko peak from 150 to 200 na tukiga our might there na tuki concentrate tukima mundu akiga budget make thĩinĩ wa macadamia. No nĩ wega rĩu ũhuanĩte ng'ano, kuona thogora wa magetha nĩ ũcokete thĩ na ikĩro nene. Gĩkĩ nĩ kĩenderio kĩa macadamia, na mũtumia ũyũ arehete magetha make thoko. No arakora thogora wĩ thĩ, endia na agũri magĩcakaya. Mweri wa kana wakinya, macadamia macio makĩambĩrĩria kũgwa na ngirabu njũru atĩ magũire nginya magĩkinyia ciringi 25. No nĩ twakĩrĩtwo nĩ ũndũ wa mũrimũ ũrĩa ũkĩrĩ kuo wa corona. Rĩu rĩ tũragũrwo na bote ta njĩra 40 rĩ igĩkinya 100 rĩ nĩ mbeca cigana, nĩ kilo nĩ ngandania cigana, nĩgetha ngorwo ndĩna 100 kana ngorwo ndĩna ngiri yakwa ngũhota gũthiĩ kũgũra kĩndũ gĩa kũrĩa. Koguo rĩ nĩ tũtige kũhatĩrĩrio andũ arĩa akũrũ, nĩ tũthondekerwo maũndũ nĩ thirikari ĩno yitũ. Mũrĩmi thaa ici tũramũgũrĩra na ciringi 45 na ithuĩ tũkendia na 50. Koguo tũtirakenio nĩ biacara ĩrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ mũrĩmi nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno na tũkona gũtirĩ umithio. Tige tũmĩkĩiganu kwĩrwo nĩ corona iratũma maũndũ maya mathiĩ, tondũ tũraigua kũrĩa kũngĩ biacara no irathiĩ na mbere. Arĩmi aya marauga mbere ya mũrimũ wa COVID-19 ũtonyete bũrũri-inĩ marĩ na mwĩhoko wa thogora kwambatĩra, na kwoguo magĩcoka mĩgũnda na kĩo kũramata mĩmera yao. No rĩu marauga marona ruo kuona thogora wĩ thĩ na thoko nĩ iraga. Ta kuma mwaka wa 2015 kwambata ũguo tũkorwo tũkĩendia macadamia kuma ciringi 130 tũgathiĩ gũgĩkinya 150. No mwaka wa 2019 nĩ twendirie macadamia maya ciringi 200 na nĩ twacokire tũgĩthondeka macadamia mũno nĩ ũndũ wa kuona nĩ hagĩa na mwĩhoko, tondũ nĩ kweragwo na macadamia ma no makinyie ciringi 250 nginya 300. Ciringi 30, 40, then marathi 60, rĩu marathi ningĩ 50. Rĩu tũgatuĩka andũ a gũtukanĩrwo. Rĩu ta ndĩ na makwa ndĩramenya kana nĩ ngethe kana njetere price change kana ningĩ nĩ mahingwo kũgũrũ. Rĩu mũrĩmi agatuĩka mũndũ wa gũtukanĩrwo, ndũngĩhota ku project ũtũũro waku na macadamia. Makahoya thirikari ĩingĩrĩre na itabania mogarũrũku marĩa maronekana ũrĩmi-inĩ ũrĩa ũngĩ na njĩra ĩgũtũma mũrĩmi aigue arĩ mũgitĩre. Tirahota atĩa tũgĩcoka kũrehe mũndũ kanyamũ gake karĩa ararehe arakora bei nĩ yagũire ya ngandania. Rĩu rĩ tiga thirikari ĩmenyire kũrĩa gĩgũtwara rĩ, ũrĩa gĩgũtũteithia rĩ, ithuĩ tũtirĩ na wĩki. Twambĩrĩirie kuona mbeca nyingĩ, rĩu nyingĩ ciokire ona rĩngĩ ikuma ciringi, rĩu ta rĩu ũguo kũrauma kinya ciringi 20 ona ũkaga wa kwenderia. Tũgakĩrigwo rĩu ithuĩ ta atimia twerekeire naku, tũrorete naku, ati tũkũria thirikari nayo ĩtũteithĩrĩrie ũhoro ũyũ wa ngandania ingĩrĩre, nĩgetha ona ithuĩ atimia twĩ nyũmba tũmenyage atĩ twĩna kĩndũ tũngĩrĩa. Ndĩ mũmera ũyũ warĩ mbeca, matunda ta maya kilo 1 maumaga 200, no rĩu nĩ rũgano arĩmi aya maraheana, no magakiuga atĩ mũrĩmi atũragio nĩ mwĩhoko, na nĩ marehoka atĩ matukũ mokĩte thogora nĩ ũgũkorwo ũgĩcenjia na kwambatĩra rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩtetwo kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.